Ino ni ceceni ya borithi ya Thika kaunti-ini ya Kiambu. Ngari na nduthi iria citiganĩirio nĩ ene kwa ihinda iraya nicio cihũrĩtie kĩharo kĩrĩa kĩnene ceceni-ini ino. Na niguo kuhe ceceni ino ũthiũ mwerũ, igooti nĩ rĩheanĩte rũtha rwa kwendio kwa ngari, nduthi ici na cuma ngũrũ kũhetũkĩra kambuni ĩmwe ya kwendia indo na njĩra ya gũcihũrĩra ngengere. 50,000 mara ya tatu. Munini wa komanda wa gĩcigĩrĩra gĩa Thika Ndonyo augĩte nyingĩ iria cirĩ gũkũ nĩ iria ciana kuruhanio mitino-inĩ ya barabara na ene kana kambuni cia insurance itigana gũcicokera. Yadi inakaa ni kama sasa dumping site, ndio tuliamua zote tulipeleka kotini, zikawa proclaimed na koti ikatupatia ruhusa ya kuuza. Na kuona andũ nĩ metĩkire notithi ĩrĩa ĩraheanĩtwo ya thũgũrĩ wacio, ngari 48 nĩ ciendirio na thogora wa nginyagia ciringi 50,000 o ĩmwe, nacio nduthi 111 ciendio na thogora wa ciringi 10,000 o ĩmwe. Tulitangaza na imetangazwa na tumeweka hizo posters kila mahali. Wananchi wamekuja. Niguo kwina thuguri ya auction ya guko Thika borithi. Iria njuke. Nyoneka no nyoneka nyamuka bei njega ka murimi munini. Nyendagia ngatheti ngiururaga riu ngakiona ingiona toro ndaigua ngari guku ni irendio ri ngikigura kamwe ngiururage na kona ngatheti ri tongikene kana kabaithikiri. Watho ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa borithi nĩ wĩtĩkĩrĩtie ceceni kwendia indo iria itiganĩirio kwa ihinda iraihu ceceni-ini ya borithi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Windrose Wangui.